Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 21. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ mweri 5 mweri-inĩ wa gatatũ. Reke tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo gũkũ bũrũri-inĩ, na maya nĩ mamwe ma marĩa ĩhete wariĩ. Kenya ikome kuagiza bidhaa inazoweza kuzalisha hapa nchini. Utekelezaji wa katiba ya 2010 umeyumbishwa na ukosefu wa nia njema. Baadhi ya mambo yanayoharibu saumu wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Msamaha wa kaunti wazinyima mapato. Polisi wachunguza mauaji ya bawabu na uhalifu mtaani Machakos. Mlalamishi akana taarifa iliyofikishwa na polisi kotini Uasin Gishu. Juhudi zaendelea kusaka watano kwa shimo la migodi. Hofu maji ndiyo chanzo cha ugonjwa wa kiajabu kaunti ya Kisii. Ruto aomba mahakama itupilie kesi mbali. Kivutha Kibwana akosoa uchumba kati ya Ruto na Raila Odinga. Ni juu yenu kuamua hatma ya SHA, Bi Gathungu aambia wabunge. Wauguzi wengi wafutwa kazi kutokana na matatizo ya SHA. Wanafunzi wa JS watakavyojiunga na sekondari pevu. Raila Uhuru wasuka kitu kiu nĩ kĩũria kĩũrĩtio gacoka haha mbere hagekĩrwo waria-inĩ mbica ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta makĩehanĩrĩra na hakandĩkwo hapa kuna kitu mwafaka. Raila amekuwa akisema kuwa kabla ya kuingia mkataba wowote na serikali ya Kenya Kwanza, anatafuta ushauri kutoka kwa Wakenya mbalimbali. Ameahidi kuzingatia maslahi ya wananchi katika maelewano yao. Raila akutana na Uhuru kisiri Kilifi katika hali inayofasiliwa kuwa mashauriano kuhusu ushirikiano na William Ruto. Haya marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩnacio, ndĩna ngathĩti ithatũ rũcinĩ rũrũ, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũkũigua ndeto wega ciĩgiĩ SHA, nĩ tondũ ũyũ nĩ ũndũ wĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation onaguo noguo ĩrarĩrĩria maũndũ maya ma SHA. Nĩ maũndũ makoretwo me gĩthoitho, nĩ gũkoretwo na thĩna kĩnene. Akenya nĩ makoretwo mena mĩtangĩko hĩndĩ ĩrĩa maretha ũrigiti makĩhũthĩra kandi ĩno ya SHA. Tayarĩ nĩ yagĩte gũtuĩka atĩ ndĩkwamũkĩrwo nĩ thibitarĩ private na thibitarĩ cia makanitha, no maũndũ maya mothe magacoka kũrikĩrio nĩ ũndũ wa riboti ĩrĩa ĩrarutĩtwo nĩ Auditor General. Ngathĩti ya The Standard ĩroiga SHA Billions Web. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria kũrĩa mbeca cia SHA irarorio. Nĩ gũthondeketwo makambuni, na kambuni ici ciothe nĩ kambuni irakuruhanio na ateti megatũ thirikari-inĩ. Maya nĩ makambuni marĩa maramũkĩra mbeca. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa kambuni ici ithondeketwo na igacoka igathiũranio, atĩ ũngĩrũmĩrĩra wega ũkaigua kambuni ĩno nĩ ya kambuni ĩno, ĩno nayo nĩ ya kambuni ĩno, anga director nĩ aya. Kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ gĩa gũgũtwara mũthiũrũrũko, nĩgetha ũngĩrũmĩrĩra maũndũ maya ũkinye handũ ũnoge kana ũkinye handũ ũrĩrwo. Na maũndũ maya mothe maronania ũrĩa mbeca ironorio, igacoka igathiũrũrũkio, igatwarwo mũthiũrũrũko. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa mabirioni ma mbeca iria ikoragwo ikĩamũkĩrwo ũtungata-inĩ wa SHA ikoretwo ikĩramatwo nĩ makambuni matoĩkaine. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie. Ngathĩti nayo ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa SHA Storm, ĩraria ũhoro wa gĩthĩna, ĩkaria ũhoro wa thigithigi, ĩkaria ũhoro wa gĩthoitho, ĩkaria ũhoro wa mũtokoyano, ĩkaria ũhoro wa mũtondo wa SHA, gĩthĩna gĩkoretwo gĩgĩthĩnia andũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngathĩti nayo ya People Daily, anga ngathĩti ũmũthĩ nĩ nditũ kidogo. Ngathĩti nayo ya People Daily rũcinĩ rũrũ, Auditor General agatarĩria how prisons land was grabbed. Ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa mũgũnda wa rũhonge rwa njera ũrĩa wairwo. Rũhonge rũrũ rwa njera, mũgũnda nĩ wathire, nĩ gwathiĩtwo igoti-inĩ na igoti rĩkiuga mũgũnda ũcokio, no bado mũgũnda kwisha, ũcio nĩ mũthiu. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Reke nyambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard. Rĩu nĩ kumbũkĩte wega ũrĩa mabirioni ma mbeca cia thirikari irathiĩ kũrĩ makambuni mataramenyeka, no ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ maya nĩ makambuni marakuruhanio na andũ anene na andũ arĩa mena ũge thirikari-inĩ. Ici nĩ mbeca cia project iria President William Ruto okire nacio aingĩra wabici-inĩ. President Ruto aingĩrire wabici-inĩ, na aingĩra nĩ okire na mĩtaratara mĩerũ na akiuga atĩ ĩno nĩ ya kũrũmbũiya kĩgĩna gĩa gĩthirikari. No ngathĩti ĩno ĩroiga rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ manyitanire, nĩ hĩndĩ maũndũ mathũkĩte. Tũkinyĩte handũ ha mbeca nyingĩ cia mũingĩ na ndĩta ya bata ya mũingĩ gũkorwo ĩrĩ moko-inĩ ma andũ kĩũmbe. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte nginyagia Auditor General aremwo nĩ kũrũmĩrĩra mbeca cia mũingĩ. Gũkinyĩte handũ Auditor General Akoiga ndangĩhota gũkorwo akĩrũmĩrĩra mabirioni ma mbeca iria mũingĩ ũraitĩrĩra nĩ ũndũ wa motungata hĩndĩ ĩrĩa maratha ũtungata wa gĩthirikari. Rĩu nĩ tũkinyĩte handũ harĩa ona tũtoĩ kũratuĩka atĩ birioni na birioni cia mbeca tũtiramenya wega kana Auditor General ndangĩkorwo agĩtarĩria wega kũrĩa mbeca ici irĩ na kũrĩa mbeca ici irarorio. Twambĩrĩrie na mũtambo wa eCitizen. Haha nĩho mbeca ciothe cia ũtungata wa gĩthirikari citagĩrĩrwo. Tũrerwo atĩ harĩa mbeca cia mũtungata motungata mothe ma gĩthirikari citagĩrĩrwo tũkoretwo tũkĩrwo atĩ mũtambo ũyũ wa eCitizen nĩ mũtambo waturirwo ũkĩhũthĩra ciringi birioni 127.2. Na ngathĩti ĩno rĩga atĩ mũtambo ũyũ waca gũkorwo ũgĩitĩrĩrwo ciringi ta icio tũgĩkinyĩria mwaka kana waitĩrĩirwo mbeca ta icio tũgĩkinyĩria mweri-inĩ wa Oktoba mwaka wa 2024. No rĩu ningĩ wiguĩte tũkĩaria ũhoro wa mbeca ta icio tũkerwo atĩ ũyũ nĩ mũtambo wĩ moko-inĩ ma andũ kĩũmbe, yaani mbeca ciothe cia ũtungata wa gĩthirikari na njĩra nguhĩ irĩ moko-inĩ ma andũ kĩũmbe, irĩ moko-inĩ ma andũ fulani. Mũtambo ũyũ ũngĩ naguo ũrehete mathĩna nĩ ũyũ wa SHA. Ũyũ nĩ mũtambo wa ciringi birioni 104 na nĩguo ũbatiĩ gũkorwo wĩna ndari na maũndũ mothe megiĩ ũgima na ũramati wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. No naguo mũtambo ũyũ wa bata wĩ moko-inĩ ma mũndũ kana hihi andũ kĩũmbe. Mũtambo ũyũ kũratuĩka nĩ harĩ kambuni igwetithanagio na maũndũ maya mothe iria cokaga gũtuĩka atĩ nĩcio ci mĩtaratara-inĩ, na kambuni ĩmwe ya ici nĩ kambuni ĩtagwo Apeiro Limited. Haha no hagwetagwo kambuni ĩngĩ, kambuni ĩngĩ ĩtagwo Convergence, no hacoka hakagwetwo kambuni ya Safaricom. Apeiro nĩ kambuni ya kambuni ĩretwo SIH Limited. Ĩno nĩ kambuni, no mwene kambuni ĩno nĩ kambuni. Koguo Apeiro nĩ kambuni ya kambuni ĩretwo SIH Limited, na nĩ kũratuĩka ĩno SIH nayo ene nĩ andũ maretwo Aswanth Bithu wa kuma bũrũri wa India, na nĩ harĩ na mũndũ ũretwo Nishant Mishra mũhĩndĩ wa kuma bũrũri-inĩ wa Kenya. Directors a kambuni ĩno nao marerwo nĩ Rufus Maina, nĩ hena mũhĩndĩ ũngĩ ũretwo Idadip Singh Vidi, na nĩ harĩ na mũndũ ũretwo Judy Mwende Gatabaki. Ũyũ Mwende Gatabaki nĩ mũtumia wa David Idei. David Idei nake nĩ mũtari mũnene wa maũndũ ma kĩuchumi thirikari-inĩ ya President William Ruto. Hena kambuni ĩno ĩngĩ nayo ĩretwo Convergence. Ĩno nĩ kambuni kũratuĩka atĩ mwene yo nĩ kambuni ĩngĩ nayo ĩretwo Convergence Holdings. Ĩno Convergence Holding nĩyo nyene kambuni ĩrĩa ĩtagwo Convergence, na ĩno Convergence Holdings nayo nĩyo ĩna 90% shares thĩinĩ wa kambuni ĩyo. Ĩno Convergence Holdings ngathĩti ĩno rĩga yandĩkithirio mweri-inĩ wa gatano mwaka wa 2023. Nĩ ndoiga ĩna 90% shares, 10% ya share icio ciatigara nacio gwacoka gũtuĩka iringanĩtwo ndarĩ maita merĩ nĩ kambuni igĩrĩ. Hena kambuni ĩretwo Pitfield Auto Limited na hena mũndũ nake ũretwo Abdullahi mena Abdullahi Abdi Sheikh. Acio nĩo mena shares icio ingĩ gĩkĩro gĩa 10%. Haha nĩ kũrerwo atĩ Isa Sheikh Mohammed nĩwe director wa kambuni ĩno ndagweta ya thutha-inĩ. Kambuni ĩno ĩna 5% ĩno ya Pitfield, nake mwene akerwo aretwo Dorothy Kiprono. No mũno nĩ kũrerwo atĩ Convergence Holdings nĩ marerwo atĩ nĩ Isa na mũndũ ũyũ ndagwetwo ũretwo Abdulahi Abdi Sheikh. Oho nĩ kũrerwo atĩ directors angĩ haha hena mũndũ ũretwo Nancy Waithera na hena mũndũ ũngĩ nake ũretwo Nuru Said Ahmed. Apeiro ĩno ĩngĩ ndagweta ĩrĩ thĩinĩ wa SHA yandĩkithirio Julai 5. Ũguo haha nĩ kuga atĩ kambuni ĩno yandĩkithirio hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya tayarĩ twarĩ maũndũ-inĩ, twarĩ ihenya-inĩ rĩa gwetha mũtambo mwĩrĩ wa mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Koguo kambuni ĩno ĩgoka kwandĩkithio tayarĩ bũrũri wa Kenya nĩ wamenyekete atĩ nĩ ũkũrethwo na nĩ kũrendwo mũtambo mwerũ wa kũrũmbũiya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Haha ona no tũkiuge atĩ kambuni ĩno yandĩkithirio ihenya ihenya nĩgetha yũke ĩingĩrĩire biacara-inĩ ĩno ya maũndũ maya ma SHA. Na haha nĩ handũ honekanire wega hena rĩingĩrĩro harĩa maũndũ mangĩcoka gũtuĩka nĩ megũgĩcoka maramatwo na matindĩkwo matorereirio kambuni-inĩ ĩno. Apeiro gwatuĩka yandĩkithĩirio kũrĩa Abu Dhabi, yandĩkithĩirio kũrĩa Dubai, no gũgĩcoka gũgĩtuĩka atĩ nĩgetha kambuni ĩno ĩrute wĩra bũrũri-inĩ wa Kenya no nginya ĩkorwo ĩkĩandĩkithia njahĩrĩra ĩngĩ. Koguo magĩcoka kwandĩkithia njahĩrĩra ya kambuni ĩno gũkũ bũrũri-inĩ. Maya mothe ngathĩti ĩno raiga nĩ maũndũ maranunga ungumania mũnene. Haha twahota gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa gĩcanjama, na gĩkĩ nĩ gĩcanjama gĩa gĩkĩro gĩtarĩ kĩonekana bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Mbere ĩyo nĩ ũkũririkana twanakorwo na icanjama cia ngukumio iria cianakorwo irĩ nene, no ngathĩti ĩno ĩroiga kwahota gũkinya handũ atĩ icanjama cia ngukumio iria iriuma maũndũ-inĩ maya ndĩratarĩria, maũndũ maya mahota gũtũma icanjama iria cianagwetwo hau kabere ihane mbere karĩa rĩ ithako, tondũ gĩkĩ kĩahota gũkorwo gĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩanonekana kĩnene mũno kĩa ngukumio bũrũri-inĩ wa Kenya. Haha hena mĩthako mĩnene mũno ĩrathakwo atĩ mbeca cia mũingĩ kũratuĩka irorwo nĩ mabirioni, na gĩgacoka gũtuĩka atĩ itiramenyekana wega kũrĩa irahorio, kũrĩa iratwarwo, nĩ tondũ wa mũthiũrũrũko wa makambuni marĩa me thĩinĩ wa gĩcanjama gĩkĩ gĩothe. Na hihi nĩgetha ndeto ici hithanio wega, Ngathĩti nĩ ĩroiga Auditor General nĩ arenda kũnyihĩrio na nĩ arenda gũtunywo mahinya make. Nĩ kũratuĩka atĩ nĩ egũtunywo hinya wa wandĩkani wa wĩra wabici-inĩ yake, kwoguo tiwe ũrĩkoragwo na ũgĩ wa kuga nĩ andũ arĩkũ mabatiĩ gũkorwo makĩruta wĩra wabici-inĩ yake. No egũtunywo maũndũ megiĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩmbeca, maũndũ megiĩ ũrũgamĩrĩri wa budget, na ũririkane ndangĩhota gũkorwo akĩruta wĩra wega atarĩ na ũrũgamĩrĩri wĩkindĩrĩte wa maũndũ megiĩ kĩmbeca. Maũndũ maya nĩ mabataraga mbeca, na kũratuĩka ona hinya wa gũtua matua mothe wabici-inĩ yake nĩ egũkorwo agĩtunywo, atĩ nĩgetha hinya ũyũ wothe ũcoke ũneo kamĩtĩ ĩrĩa ĩretwo Audit Advisory Board. Koguo hinya ũyũ wothe ũgũtunywo ũnengerwo bodi ĩrĩa ĩgũgĩcoka hihi gũkĩamũrwo nĩ thirikari. Haha hatirĩ ũndũ ũngĩ ũrekwo. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ Auditor General ũratunywo hinya wake wa ũrori wa gĩthirikari. Nĩ maitho make aratunywo nĩgetha atige kuona na atige kũmenya mawaganu marĩa maroneka nĩ marathiĩ na mbere. Watho ũyũ wa gũtunya Auditor General hinya nĩ ithugunda rĩa MP wa kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ wĩtagwo Kĩmani wa Ichung'wa. Haha hena ciũria nyingĩ mũno. Ciũria cia gĩtũmi kĩa watho ta ũyũ kũrehwo o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riboti cia atĩ mbeca cia SHA nĩ kũrĩo irarĩo tau tau igĩtwaragwo kũndũ gũtoĩkaine, na arĩa mararamata mũtambo ũyũ wa mabirioni ma mbeca o nao gwacoka gũtuĩka atĩ nĩ andũ kĩũmbe, andũ matekũmenyekana wega. DP wa gatene Rigathĩ wa Gachagua we nĩ akoretwo akĩaria na akoiga maũndũ maya mothe marekĩrwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, akoiga atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtumĩro kĩa ungumania, atĩ maũndũ ma ungumania manene makoretwo magĩbangĩrwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Gachagua nĩ oigĩte ona mbeca ici andũ makoretwo magĩtinio, andũ nĩ makoretwo magĩtinio mbeca cia gwaka manyũmba, na akoiga atĩ ona mbeca ici cia manyũmba andũ maratinio atĩ nĩ kũrĩo irarĩo tau tau, na akoiga atĩ mũbango ũyũ wothe wa manyũmba warehirwo nĩgetha arĩa mena ũgĩ na arĩa mena hinya wothe thirikari-inĩ mone gwa kũrĩra mbeca. Gachagua nĩ oigĩte atĩ he mũndũ ũrendia kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩrahũthĩka mĩako-inĩ ĩno ya manyũmba, atĩ mũndũ ũyũ nĩwe ũrendia kuma thimiti, akendia cuma, akendia mabati nginyagia mĩcumarĩ, na ndũngĩheo kandarathi ya gwaka nyũmba ici cia raithi angĩgĩkorwo ndũgwĩtĩkĩra atĩ we material ciothe ũkũgũra kuma kwĩ mũndũ ũyũ fulani. Aramati a mũtambo ũyũ wa SHA kũratuĩka nĩ mararenga 2.5% harĩ o transaction hĩndĩ ciothe hena transaction. Aya nĩ maracoka kũrenga gĩkĩro gĩa 2.5%. Auditor General mũthenya wa ira nĩ ararĩ mbere ya kamĩtĩ ya mathabu ma mũingĩ ya Senate na aroiga we ndarĩ na hinya ũngĩ enaguo o tiga gũtarĩria maũndũ marĩa atarĩirie, ndarĩ na hinya ũngĩ atigĩtie wĩgiĩ mũtambo ũyũ wa SHA. Nancy Gathũngũ nĩwe Auditor General. Aroiga we nĩoigĩte ũrĩa kũrĩ, na akoiga mũtambo ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma gĩthirikari, wĩ moko-inĩ ma andũ kĩũmbe, na akoiga atĩ mbeca iria cioka thĩinĩ wa SHA ndũngĩmenya wega kũrĩa iratwarwo tondũ ndarĩ na hinya wa kũrora maũndũ maya, kwoguo mbeca, mabirioni ma mbeca ndangĩhota gũcirũmĩrĩra nĩgetha amenye mbeca ici iratwarwo kũ. No ningĩ nĩarakinya handũ akoiga rĩu wĩra ũrĩa atigia atigĩtie kũrĩ MPs tondũ wĩra wake hau atũtarĩirie na hau akinyĩtie wĩra wake noho ũngĩkinya. Haha nĩho haratũmĩte Senator wa Nairobi wĩtagwo Edwin Sifuna oige atĩ ĩno ĩtagwo SHA na SHIF aramĩtĩte criminal enterprise. Sifuna nĩ aroiga SHA gũtirĩ mũndũ ũngĩ ĩraguna tondũ ndĩkoretwo ĩkĩguna mũkenya. No akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthogothanĩtio na nĩ mũtambo wa kũguna andũ meho arĩa nĩ kuoya maroya mbeca ciothe nĩ andũ marathiĩ na mbere na gũtonga o hĩndĩ ĩrĩa akenya marathiĩ na mbere na kũrĩa mathĩna. Gathũngũ we nĩ aroigĩte, Auditor General nĩ aroigĩte atĩ ona mũtambo ũyũ wa SHA ũgĩũka gũthondekwo, watho wothe wĩgiĩ ũgũri wa mũingĩ nĩ wainĩtwo, na akoiga atĩ andũ arĩa mahetwo gũthondeka mũtambo ũyũ kana kũrehe mũtambo ũyũ, gĩkĩ ti kĩũndũ kĩahingũrĩirwo andũ othe, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩarehetwo na njĩra ya kuorotwo, koguo ti kĩũndũ kĩahingũranĩirio nĩgetha kũmenyeke arĩa mangĩruta wĩra ũyũ. Arĩa mahetwo wĩra ũyũ nĩ kuorotwo morotetwo. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũyũ nĩ ũndũ wahithĩtwo mũingĩ, nĩ ũndũ wekĩtwo nduma-inĩ. No mũno he ũndũ ũngĩ wa bata wĩ haha. Thirikari yoire ciringi birioni 104 ĩgĩtuĩka atĩ nĩ yacikia nĩgetha mũtambo ũyũ wa SHA ũcoke gũtuĩka nĩ wathondekwo. No na thirikari ĩrĩhĩte mbeca icio ciothe ndagweta, mũtambo ũyũ ti wa thirikari. Ũririkane kana ũnyite haha wega, thirikari yoire ciringi birioni 104 ĩkĩrĩha nĩgetha mũtambo ũyũ ũthondekwo, no thirikari ĩrĩhĩte mbeca icio ciothe, mũtambo ti wayo. Na Auditor General aroiga ũyũ nĩ mũtambo wa mũndũ kĩũmbe, wĩ moko-inĩ ma mũndũ kĩũmbe, na atĩ ona kandarathi iria ciĩkĩranĩirwo, tondũ nĩ harĩ kandarathi yekĩranĩirwo gatagatĩ ka mũndũ ũyũ wĩna mũtambo ũyũ wa SHA na thirikari, atĩ ona kandarathi icio nĩguo iroiga. Oho kandarathi ĩyo nĩ ĩroiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa gũkagĩa na ngucanio ciĩgiĩ mũtambo ũyũ wa SHA, cira wa ngucanio ũyũ ndũgacirĩrĩrio bũrũri-inĩ wa Kenya, atĩ ũyũ nĩ cira ũgatwarwo kũrĩa Ngeretha, ũgacirĩrwo kũrĩa London igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri. Auditor General akoria, ngucanio cia kĩndũ kĩrĩhĩtwo nĩ mbeca cia mũingĩ ciatwarwo kũrĩa London nĩkĩ? Kenya nĩ kũrĩ bodi, ĩno nĩ bodi ĩtagwo Public Procurement Review Board, na bodi ĩyo nĩyo ĩhetwo hinya nĩ watho wa gũtuithania ngucanio ta ici. No haha kandarathi ĩno ya SHA nĩ kũratuĩka ngucanio ta ici cingiumĩra igathiĩ gũtuithanĩrio kũrĩa London bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Oho kandarathi ĩrĩa thirikari yaingĩrire thutha wa kũrĩha ciringi birioni 104 ĩroiga atĩ thirikari ndĩrĩ na rũtha na ndĩrĩ na hinya wa kũingĩra mũtambo-inĩ ũyũ wa SHA. Na gĩthũngũ harerwo thirikari cannot access or control maũndũ mothe megiĩ mũtambo ũyũ wa SHA. Ũguo thirikari ndĩngĩthũrima na ndĩngĩramata na ndĩrĩ na ũgĩ wĩgiĩ mũtambo ũyũ wa SHA. Nĩkĩo ũraigua nginya Auditor General ndoĩ mbeca kũrĩa ikoretwo ikĩhũndũrwo na hĩndĩ ĩrĩa ciahũndũrwo ndangĩkorwo akĩmenya kũrĩa mbeca ici irarorio. Oho thirikari kandarathi ĩno kũratuĩka nĩ ĩrĩtwo atĩ ndĩngĩaka kana kũgũra kana gũcokerera mũtambo ũngĩ ũrĩa ũngĩrehe macindano kũrĩ mũtambo ũyũ wa SHA. Koguo thirikari gũtirĩ ũndũ ĩngĩka, ndĩngĩrehe mũtambo ũngĩ ũrĩa ũngĩoneka nĩ wa gũka kũrehe ũcindani harĩ mũtambo ũyũ wa SHA. Mbeca cia kũgũra mũtambo ũyũ ciringi birioni 104. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ona itiageretio mĩtaratara-inĩ ya kĩ-budget. Maũndũ ma kũmakania marĩa maratario nĩ ngathĩti ĩno, na ngĩthiĩ na mbere kũrĩkĩrĩria ngathĩti ĩno nĩ ndakwĩra maũndũ ma SHA nĩ ũkũmaigua mũno. Rĩkia na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩraiga wamũrani wa ministers William Kavogo Mũtai wa Kagwe ũndũ ũmwe na Lee Kinyanjui. Ngathĩti ĩno ĩraiga gĩkĩ kĩarĩ gĩũthi gĩa gĩsiasa, na ngathĩti ĩno ĩraiga aya atatũ matiamũrĩtwo nĩ ũndũ wa wĩra, mamũrĩtwo nĩgetha moneke kana nĩ mekũhota gũcokia gĩcigo kĩa Mount Kenya kũrĩ President William Ruto. Gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo na ũregani mũno, na Kavogo mena Lee ũndũ ũmwe na Mũtahi mamũrĩtwo mahetwo wĩra specific wa kwĩrwo macokie gĩcigo kĩa Mount Kenya kũrĩ President William Ruto. Ndeto nĩ ĩrĩga atĩ William Ruto amũrĩte Kavogo, Lee ũndũ ũmwe na Mũtahi ecirĩtie aya nĩo megũka kũnina na magithie Rigathĩ wa Gachagua kĩene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Aya atatũ mamũrĩtwo o hĩndĩ ĩrĩa Gachagua ahagũrĩtwo hĩndĩ ĩrĩa ũregani warĩ mũnene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na mendagwo moke mahorerie ũregani ũcio wothe. President William Ruto agĩrĩte andũ atatũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa onete nĩo njorua na arĩa onete nĩo mena uge gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Na aya mathurĩtwo marĩ atatũ nĩgetha moke mombanĩre Gachagua mamũnine na mamwagithie hinya gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩkĩo mũndũ ta William Kabogo okĩte na mĩaki mũno ya gũkĩrĩra Gachagua nĩ wĩra ũrĩa ahetwo okaga kũhingia. No thĩna wakĩrĩ ũmwe, othe aya Kabogo, Kinyanjui na Mũtahi, ũririkane mbere nĩ andũ maregetwo nĩ mũingĩ hĩndĩ ya ũikia kura magĩetha itĩ, nĩ maregetwo nĩ mũingĩ. Mũndũ ta Mũtahi acokete gũcoka ũrugarĩ-inĩ wa mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ, no hĩndĩ ĩrĩa ethete gĩtĩ kĩa ũgavana nĩ kũng'aũka na nĩ gũtungumana atungumanĩte. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria Kabogo aregetwo Kiambu na akaregwo maita merĩ agĩetha gĩtĩ kĩa ũgavana. Lee nake nĩ aregetwo kũrĩa Naikuru agĩetha gĩtĩ kĩa ũgavana, nake Mũtahi agĩthiĩ gwetha gĩtĩ kĩa ũgavana kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩ aregetwo. Kwoguo aya nĩ andũ maregetwo nĩ mũingĩ. Na ngathĩti ĩyo nĩ ĩgatarĩria nĩ mĩeri ta ĩrĩ ũguo na thikũ cigana ũna kuma hĩndĩ ĩrĩa maheirwo itĩ, nĩ maheirwo wĩra wa gũcokia gĩcigo kĩa Mount Kenya kũrĩ President William Ruto. Maũndũ nĩ maroneka nĩ maremete, gũtirĩ ũndũ marĩ marahota, ona no tuge nĩ gũthũka gũthũkĩte, na mathũgũta ma Mount Kenya nĩ kũingĩha maingĩhĩte. Kĩũria, angĩkorwo nĩ mekũremwo nĩ kũruta kawĩra karĩa mahetwo kũruta ga gũcokia Mount Kenya kũrĩ President William Ruto, hihi gũgũthiĩ atĩa? Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Nĩ ngũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu Auditor General Nancy Gathungu nĩ erĩte MPs atĩ ũhoro wĩgiĩ SHA wĩ moko-inĩ mao, na akoiga MPs rĩu nĩo megũgĩkorwo mena itua rĩa mũthia rĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa SHA. MPs nĩ marageragia kũũria gĩtũmi kĩa Auditor General kwaga kuga SHA yeherio biũ thutha wa kũhithũrania mawaganu marĩa mothe matabanĩtio rungu rwa mũtaratara ũyũ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nowe Gathungu nĩ aroigire ũcio nĩ wĩra wanyu rĩu ti wĩra wakwa, niĩ wĩra wakwa nĩ ndutĩte. Gathungu ararĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ya mathabu ma mũingĩ nĩ arorĩtio gĩtũmi gĩa kwaga kũgweta abithaa a gĩthirikari arĩa maroneka nĩ marekĩra mbeca cia SHA mĩhuko-inĩ yao. Edwin Sifuna akiuga SHA ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkanjwo na ĩteanĩrio biũ. Aroigire nĩ ũici na ũkora mũtheri, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrathiĩ na mbere haha. Sifuna nĩ arerĩte Auditor General atĩ arabatiĩ kũhithũrania ndeto ciothe na arĩkie riboti yake na kuga arĩa mathondekire SHA nĩgetha marĩe mbeca cia mũingĩ atĩ mabatiĩ gũkorwo makĩnyitwo na gũthitangwo. Senator wa Homa Bay nake Moses Kajwang nake nĩ aroigĩte atĩ nĩ kũmenyekanĩte atĩ SHA yathondekirwo tu nĩgetha mbeca cia mũingĩ ihimbĩtwo. Aramĩtĩte special purpose vehicle for looting, kĩũndũ gĩathondeketwo no ũndũ mbeca cia mũingĩ cionerwo ha kũrĩrwo na kũiyĩrwo. No Gathũngũ we kahora nĩ aroigire niĩ gũtirĩ ũndũ itamwĩrĩte, maũndũ mothe nĩ ndamwĩra, kuma hau nĩ mũtue matua, nĩ inyuĩ mũikarĩire itĩ cia ũmbunge. Riboti ya Auditor General nĩ ĩtarĩirie ũrĩa mawatho mothe moinirwo SHA ĩkĩrehwo na ũrĩa nginyagia ciringi birioni makĩria ma 104 itarĩ bajeti-inĩ ciahũthĩrirwo kũrĩhĩra mũtambo ũyũ wa SHA na macũngĩrĩro ona mbeca ici itarĩ bajeti-inĩ irĩhĩtwo. Macũngĩrĩro nĩ atĩ mũtambo ũyũ ona ti mũtambo wa gĩthirikari, nĩ mũtambo wĩ moko-inĩ ma mũndũ kĩũmbe. Gũkariga thirikari yakĩrĩhĩte kĩ angĩkorwo yarĩhĩte ciringi birioni makĩria ma 104 na mũtambo ũyũ rĩu bado ũrĩ o moko-inĩ ma mũndũ kĩũmbe, nĩ mũtambo thirikari ĩtarĩ na uge. Mwene mũtambo ũyũ thutha wa kũmeria ciringi icio birioni 104 nĩ acokaga kũrenga 2.5% ya transaction yothe yekĩka thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa SHA. Gũkũ nĩkuo gwĩtagwo kũrĩa wega no mũno. Kandarathi iria thirikari yekiranĩire na mwene mũtambo ũyũ nĩ ĩroiga atĩ ciringi birioni 111 nĩ itanyĩtwo kũrogotwo thĩinĩ wa mũtambo ũyũ, na mbeca icio ndagweta birioni ici iratanyĩtwo kũrogotwo 111 billion ibatiĩ gũkorwo igĩikio thĩinĩ wa account ĩtagwo escrow account, na ibatiĩ gũkorwo igĩikio o mũthenya oro mũthenya, o wiki oro wiki, gũtarĩ gũtĩrĩrio. Escrow account nĩ kuga ĩno ti account ya thirikari, nĩ account temporary ya kwamba kũhithia mbeca hihi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩcoka kũrũmĩrĩra thutha-inĩ ta maũndũ megiĩ kũgayanio kwa mbeca. No thĩna nĩ ũmwe haha, ona signatories thĩinĩ wa escrow account arĩa mangĩruta mbeca ici kũratuĩka matiũĩkaine nĩa. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratũmĩte o rĩngĩ Auditor General oige atĩ hena nduma, tondũ ndoĩ nĩ andũ arĩkũ mangĩruta mbeca na ndoĩ mangĩruta mbeca mahinda marĩkũ. No thĩna ona ndũkĩrĩ hau. Warigitwo ũkĩhũthĩra kandi ya SHA, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩhĩrwo ũtungata ũcio nĩ thirikari, nĩkĩo ũkoragwo ũkĩoya kandi ya SHA. Thibitarĩ ĩrĩa ya kũrigita ĩbatiĩ gũcokerio mbeca icio baadaye. Ona gũtuĩka ndeto rĩu nĩ cikiumbũkĩte atĩ thibitarĩ itikoretwo igĩcokerio mbeca, ona nĩkĩo thibitarĩ nyingĩ ikoretwo itekwamũkĩra kandi ĩno ya SHA. No rĩu nĩ kũratuĩka atĩ thibitarĩ igĩcokerio mbeca ciayo cia ũrigiti nĩ irarengwo 5% na irarengwo nĩ mwene mũtambo. Ũguo thibitarĩ ciamenya maũndũ maya nĩ irongerera mbeca iria ibatiĩ gũkorwo igĩkũrĩhia, nĩgetha hihi mwene mũtambo akĩrĩa gĩcunjĩ gĩake gĩa ithano, thibitarĩ igagĩkorwo he kĩndũ ciagĩtigaria. No tũrĩ o haha rĩu, Justin Muturi, minister wa ũtungata wa mũingĩ, nĩ oigĩte atĩ nĩ arutĩte mũkana wĩgiĩ ũgũri wa mũtambo ũyũ wa SHA wa ciringi birioni 104. Hĩndĩ ĩrĩa mũtambo ũyũ wathondekagwo na wagũragwo, atĩ nĩ arutĩte mũkana wake. Muturi nĩ aratarĩria ũrĩa ahoetwo mataro eta Attorney General, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ warĩ Attorney General. Muturi nĩ oiga nĩ ahoetwo mataro megiĩ ũthondeki wa account ĩno ndagweta, ĩno ya kando ĩtagwo escrow account, harĩa mbeca ciothe cia SHA irĩtuĩka atĩ nĩho cirĩitagĩrĩrwo. Nĩ ahoetwo mataro macio, no Muturi nĩ aroiga atĩ nĩ oigire ũndũ ũcio wĩ mũgarũ wa watho, tondũ mbeca ciothe cia thirikari ibatiĩ gũkorwo igĩitĩrĩrwo thĩinĩ wa consolidated fund, ibatiĩ gũkorwo igĩitĩrĩrwo kĩgĩna-inĩ na account ya thirikari, na mbeca cia thirikari itibatiĩ gũkorwo atĩ ciaingĩra thĩinĩ wa account no ihũthĩrwo controller wa budget atoĩ, na nĩkĩo ciĩkĩragĩrwo kĩgĩna gĩkĩ kĩratuĩka nĩ gĩa thirikari. Mũturi nĩ aroiga nĩ ũndũ wa ndeto ĩno atĩ nĩ aigua nĩ gũgũthondekwo account ĩno ya kando ya gũitĩrĩra mbeca ciothe cia SHA, atĩ nĩ arĩtie na PS wa Health wĩtagwo Harry Kimtai kũrĩ mweri 13 mweri wa gatano mwaka mũthiru, na akĩmwĩra ahoe ndeto ici wega kuma kũrĩa Treasury. Kandarathi ĩno ya SHA yugĩte atĩ mbeca ici o mũthenya o mũthenya igaikio account ĩno ya kando. Ĩno nĩ ĩrĩa Auditor General aroiga ndoĩ signatories nĩa, ndoĩ nĩa mangĩthiĩ kuga nĩ maruta mbeca icio. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno, ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno ĩrĩga atĩ mũtambo ũyũ nĩ ithugunda rĩa kambuni ithatũ. Kambuni ĩyo ĩmwe ĩretwo Apparel Limited. Apparel Limited nĩ shell company. Shell company nĩ kambuni tũngiuga nĩ kĩberi, nĩ kambuni hatarĩ, nĩ kambuni ĩrĩa ĩkoragwo no maratathi meho, nĩ kambuni ũtangĩhota kũnyita, ndĩrĩ assets, ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩnyitĩka, ona nĩ kambuni ũtangiuga wega atĩ nĩ ũĩ mawĩra marĩa ĩrutaga. Ĩyo nĩyo ĩtagwo shell company. Ũguo ngathĩti ĩno ĩraiga Apparel nĩ shell company na yandĩkithĩirio kũrĩa Dubai. Kambuni ĩyo ĩngĩ nĩ kambuni ĩtagwo Convergence, na kambuni ya Safaricom ĩkagwetwo haha. Kũringana na ũiguanĩri wa kambuni ici, gũkoneka nĩ ciĩranĩte ũrĩa irĩgayanaga mbeca cia SHA, na gũkoneka mbeca ici ciĩrĩtwo irĩgũthagwo ndarĩ maita matatũ. Ĩno Apparel ĩkerwo ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩamũkĩra birioni 57, Safaricom ciringi birioni 21, Convergence ciringi birioni 17.2. Kumbe nĩkĩo mbeca ici cia SHIF ona itirĩhagwo kũhĩtũkĩra paybill ĩrĩa yatuĩkĩte atĩ nĩyo mbeca ciothe cia gĩthirikari irĩitagĩrĩrwo. Maũndũ maya ma SHIF makoragwo mena paybill tofauti, hihi nĩ ũndũ wa maũndũ macio ndagweta ma mbeca kũringwo ndarĩ. Maũndũ macio mothe magĩkorwo nĩ megũkinyanĩra, mbeca ciothe kũratuĩka ciarĩhwo thĩinĩ wa SHA o mũthenya nĩ ibatiĩ gũkorwo igĩitĩrĩrwo account ĩrĩa ndakorwo ndagweta ĩra control kana ĩrarũgamio nĩ kambuni ici ithatũ. Maũndũ macio mothe nĩ mararikĩrio na makarikĩrio na njĩra nene. Nĩ maũndũ tũtangĩrĩkia mũthenya wa ũmũthĩ. Tume riboti ĩyo ya kũgegania ya Auditor General, tũthiĩ riboti ĩyo ĩngĩ ya kũmakania ya Auditor General. Rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ thibitarĩ nene ya Nakuru Level 5 Hospital atĩ nĩ ĩkĩrĩte arwaru a HIV na TB ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa kũmahe ndawa thũku, ndawa expired. Nakuru Level 5 Hospital nĩguo thibitarĩ ũrĩa mũnene kũrĩa mwena wa South Rift ũrĩa wĩtagwo wa Rifaro, no nĩ thibitarĩ ũtungataga andũ kuma kaunti cia Nyandarua, Baringo, Kericho, Narok, o ũndũ ũmwe na Laikipia na Samburu. No Auditor General oiga atĩ mathiĩ kũrora marakorire ndawa thũku nĩcio andũ maheagwo, na kũratuĩka ona nĩ ta gũtararĩ na ũmenyo wa andũ arĩa marutaga wĩra wa kaunti atĩ ndawa ici nĩ ciathũkire. No superintendent wa thibitarĩ ũyũ wĩtagwo Dr James Waweru agĩtetera nĩ aroigaga nĩma nĩ gwakorirwo ndawa thũku, no agacoka akoiga onakorwo nĩ gwakorirwo ndawa thũku, no cia HIV na ARV icio tu nocio ciathũkĩte. Ũkarigwo ndawa cia TB na ARV nĩcio ciabatiĩ gũkorwo iheanĩtwo kana ikĩheanwo irĩ thũku. Ngathĩti cina maũndũ maingĩ. Ngũkinyia hau, ũririkane Airtel nĩ marakũbanga, nĩ marakũnengeria Smarter Bundle ya gũgũteithĩrĩria kũbanga maũndũ maku mothe ma mweri mũgima.